Thikũ mũgwanja thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kasipul Charles Ogondo Were kũhanĩka, thutha wake kũhũrwo rithathi ithano mũthiũrũrũko-inĩ wa City Mortuary, mũnene wa borithi Douglas Kanja kwa rita rĩa mbere nĩarekereirie ndũmĩrĩri ya harĩa ũthuthuria ũkinyĩte. Akĩaria na andĩki a mohoro, Kanja augĩte mĩcinga ĩranyitĩkire hĩndĩ ya mũngũrũri wa maabitha a borithi nyũmba-inĩ cia ekũĩrwo a njũragano ĩno ya magigi nĩyo kũringana na ũthuthuria yarathire Were na kũmũraga. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. No mũcinga ũyũ ti rĩa mbere gũtabania wĩkinaĩ, kuona wanahũthĩka ciĩko-inĩ ingĩ ithatũ cia wĩkinaĩ kaũntĩ-inĩ cia Kiambu na Nairobi gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ tarĩki 26 mweri wa gatano mwaka ũyũ tũrĩ. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. Gũkinyanagĩria na rĩu andũ kenda nĩo maikĩtio ngono, arĩa nĩ hamwe na ndereba na mũrangĩri wa Were, arĩa marerĩkana nĩ mahũthĩkire gũthigana mũmandĩki ũrĩa wamehokete mamũrangĩre. Gũkĩrĩkana atĩ mũrangĩri wa Were arĩhire mwĩkũĩrwo ũmwe ciringi 80,000 nĩguo gũkinyia andũ matakũrĩkanĩte harĩa Were ahũrirwo rithathi na agĩkua, ndeto ĩrĩa ĩrathuthurio nĩ maabitha a borithi. Igũrũ wa ũguo amwe a ekũĩrwo marerĩkana kũrĩhwo ciringi 850 cia Kenya irĩ ndora, kũrĩa imwe cia mbeca ici iranyitĩkanire nyũmba-inĩ ya mwĩkũĩrwo William Imori. Mwĩkũĩrwo ũngĩ Edwin Oduor Odhiambo aratwarire maabitha a borithi nginyagia nyũmba-inĩ yake ya gũkombora, kũrĩa arakorirwo na mĩcinga ĩrĩ na rithathi 9, oro hamwe na iratũ na mũhuko ũrĩa ũrerĩkana nĩguo mwĩkũĩrwo William Imori onekire naguo mbica-inĩ cia CCTV mũthenya-inĩ wa gĩko gĩkĩ. Ithabu rĩa arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njũragano ĩno nĩ andũ 9. Kĩroko kĩa wakana atatũ arĩa maranyitirwo ũtukũ wa wagatatũ magĩkinyio igoti-inĩ rĩa JKIA, gũkũ mũnene wa borithi Douglas Kanja akĩranĩra gũtigĩrĩra njũragano ĩno nĩ yathuthurio na kinyi na kũmenya wega abangi na atabania ayo. We will continue to pursue all the leads, analyze forensic evidence and ensure that all perpetrators are brought to justice. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.